Na niye jetagwo Baby Top. Good morning. Good morning, Baby Top. Good Good morning, Stacy. Good morning. Aya, umechangamuka. Kwa kwa gucanjamuka. Aya. Kuma wero wapi duru Nakuru ochangamukete. No ginya. Aya. Ngerio togoithie. Good morning, Stacy. Good morning. Good to see you. Good to see you. How too. was your weekend? Na ni uraraiha? Nĩ Kamaka Ngai. we mwana. Ngai, No ni ndingiraiha no ndunguhire kana njekehe. We nduri kindu ngiongerera gaka ni kararaiha. Ni kararaiha? Etagwo Ngai. Wando wakuhe. How was your weekend, mama? My weekend was great. Ni urahurukire? Ndahurukire wega Ni biũ. uraiguire uria wendetwo? Na ngamucokeria ngatho. I'm so humble. Karibu sana. Asante. You ready Good to for see the you. week? Yes, I am. Na ndirakuonire kundu kirabu na Pasweri. Ndirathiĩte ararĩ na igongona. Nĩ ararugũragia DJ Academy. Oh, nice. Congratulations, DJ Pasweri. Rĩu niĩ ta public figure. Urathi gũtũnyitĩrĩra. Ndathi kũmũ represent. Celebrity. Yeah, niĩ ta celeb. Na ũradress andũ. Na ndĩrama dress. Uramera metigĩre Ngai. Biũ. Gũtirĩ handũ atangĩkũruta. Aikorwo nĩ moĩ mwena wa Nĩ cucu. niĩ ndĩramwarĩria. Karibu sana. Asante sana. It was good. It was very Your good. weekend was good. Great. Matunda za Bishop nimemwona bakuli 3 iko sawa. Is very nice. Na tukamucokeria ngatho Hamwe na gũtũnyitĩrĩra mũtumia wake. matikanage. Mũtumia menyerere kũrera ngarĩ. Ate matikana. Tikana mũrĩe. Karibu sana. Asante sana. You, Mr. Good morning. Baby T. How are you? I've missed you. I've missed you too. Weekend yo kuma Friday. Yes. Ndakena nigukuona wi mwega. Nĩ njũra ũgereirie. Nĩ harĩa twatiganĩire wenda. Nĩ kwanĩrĩra. Nĩ kwanĩrĩra. Niĩ weekend yakwa. Nĩ ũranĩrĩire mũno. Niĩ weekend yakwa nĩ ndanĩrĩra. Kugĩrĩria kwĩronera mũbira Embu niĩ kengwĩra nĩkĩo thauti yakwa ĩtarĩ ho. No tũkwanjĩrĩria na Naikuru. No ndakena nĩ gũkuona. Thank you so much. And you also looking very nice. Thank you. Good to see you. You are looking very beautiful. Asante. Kĩndũ ũtarĩ. No nda. Nĩ ũkũmetagĩrĩra. Kwĩna andũ menacio. Nĩ mũgũikaranga hau na Wanjirũ wa waya mũnegenaga. Kĩndũ waimirwo. No nda. Nonsense. Reka twabe tũcokerie thikĩrĩria Naikuru ngatho. Matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Mũrage, Gibson Mũrage wa Modern Furniture Pacific. Yes. Nĩ ũndũ wa gũthura kameme. Tabarĩra ya kwarahũka na tabarĩra ya gũcanjamũka. Athikĩrĩria nao wendo. Matire matuonia ta ũcio. Kwĩyumĩria ma. Kuma rĩrĩa twanjirie gũthiĩ Naikuru. Nĩ mweyumĩrire na njĩra nene. Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Mũno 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 na mũkiurĩrwo no toguo twahunjĩirio mũtingĩrwara. Nĩ thengio mũno. Mama, we are so humbled. Nakuru, God bless you so much. Amen. Thank you so much. Arĩa othe matomire tabarĩra icio ikinyanĩre. Matongoretio nĩ kameme kayo ka mũingĩ, Modern Furniture, Gatonye wa Bogwa, His Grace, His Eminence, His Grace Bishop Benson, Kamau aka Kiegei, JCM Motabo. It's clean. Wakeni. Njaria muno. Thank you so much. Athikĩrĩria aitũ, arata aitũ, mama. Ona harĩa heragwo mũndũ ndakoge Mayangai. God bless you so much. Ngai nĩoĩ. Atĩ ũguo ndĩrakwĩra, it is deep from deep inside my heart. My heart. Thank you. Mutore muri arathime. Kawira kau twarutire kou. Ona mutumia ucio warathimithirio ni Bishop. Compassionate. No horo ucio wothe. Team Brotherhood.
brotherhood yothe tiga brayo wa Ndarugo acio angĩ othe thank you so much. God bless you. Thank you Churchill. Yes. Thank you Professor Hamo. Thank you Samido. Thank you Waithaka wa Jenny, Tony Young, Wasubu, Joseka Tutura, Muigai wa Njoroge, Mary Lincoln, Karago wito. Thank you. Ni undu ginya wako Maj Live. Acio othe ginya wa Roino. Thank you so much. Kavagara, Damas Pairs, asanteni sana. No tushokie ngatho mwaka mugima. But God knows. Acio ndaririkana, na acio ndariganirwo. Bote, Dada Sara, inyuothe, o mundu. Thank you. God bless you so much. Na. Right. Tucokerie mundu mwe tu ngatho. Nene. Nene. Dereva wa kirori. Ngai amurathime. Mona. Niende ndamwirire nene nega gucokeria ngatho mitambo-ini. Koiga kirori hau aigire. Ta imagine. Koiga hau aigire. Yes. Angikorwo we. Hendira nginya uteithĩtio na kanoti ha kanisa ni noti. Yes. Ni uga arorerwo thutha. Can you imagine? Na nene ndaroirwo ni mundu. Ndaroragirwo. Na keiga ngari. Thengio muno nene. Ngai akurathime nene witu. witu. Na tondu muthi ndona ni wakuite bico. Ukamukua ta kirori. Thank you. Agikorwo aragata kirori uguo ri. Gasai kanini. Akonjire kastata. Akwaraga kirori uguo ri. Ciana mwirito. Ndada sana ni agaitheke. We, nĩ ithaa rĩa cai. Cai agĩkorwo kwĩna cai. Ũcio tũkũreherwo nĩ nene. Are you ready? Yes. Are you ready for tea? Yes, I'm ready for tea. Let's go. Let's do this. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Yes. Ũkĩreherwo nĩ Nene wa kirori. Etagwo nene wa Sami nene. Aya, take. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Nene wa Sami nene. Yes. Na ndakageithie Brayo wa Ndarugo. Yes. Ucio au asisalimiwe. Na tukĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Nyotete. Ngũragio rĩrĩkia kwaria. Wewe na ngiri 5 wetereirwo ũguo rĩ. Na andũ ngiri 4 nĩ TikTok azimareke. Kaĩ ũrathiĩ atĩa? Kakomerete. Korathiĩ atĩa? Na tukĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Cai nĩ ũke. Cai na matemo. Yes. Twende. Mitambo ndĩgwĩte. Twende mitambo. Tukĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Yes. Tũrakũrehera Wajanje's handshake. Naguo cai wa kerĩ. Bahasha yangu ni ya white. T-shirt ni ya white. Bahasha yangu ni ya white. Moja kwa moja ndani ya chai kamili. Ndio maana sauti inapotea. Ndugu mtazamaji, msikilizaji. Hii ni sinema inaitwa Wajanje's handshake. Sinema yenyewe imeandaliwa mjini Nakuru. Na tunamuona starring akituingilia pale. Cheki maneno. Starring mwenyewe. Kumbuka ni juzi tu. Amefungua branch. Hii movie haina starring moja, ina starring wengi. Hawa ni vimoda wenyewe, majangili dosi. Akikuingilia pale tunamuona mwenyewe kutoka bypass. Upande mwingine tunamuona starring mwingine anatokelezea.
Huyu naye kidogo tu nikurudishe nyuma. Juzi tu alikuwa na birthday. Na upande mwingine tunamuona starring herself. Juzi alishikanisha mlima pale Dumberi. Kumbuka mtazamaji, msikilizaji, kwa sinema ambao tulikuwa tumeona hivyo part 1, tuliona starring Kimoda herself kushikanisha Dumberi na mwingine wa birthday wakipigana mangumi. Starring wetu wa Dumberi alipigwa uppercut. Na yeye akageuza teke akampiga under ama below the belt. Sasa tuingie Nakuru kwenyewe. Tuingie Nakuru kwenyewe, tunapatana na sasa Wajanji's handshake. To cut the story short, sisi wote ni vimoda. Sisi ni majangilidosi. Sisi tumeachwa upweke. Sisi kama mabloggers. Tutatweet nini? Baba alisalimiana na Hasla. Baada ya vita mingi ambayo imekuwa kule kwa online, Kimoda wetu starring, nakumbuka starring akufangi. Na kidogo kabla sinema ianze pale starring akikuingilia, mimi mwenyewe nilikuwa nimeshuka kutengeneza sinema, nikamsalimia, akanilenga. Kidogo sikumbuki hakuniona ama nini. No, uhoro hari yori. Pale ambapo tupo, pale mambo iko ni ati handshake ya Wajanji's. Na sisi kama vimoda tukaachwa upweke na wakakula pia hug. Wakapendana. Sisi vimoda mawengweng majangilidosi tulibaki na mshangao. Guy. Ati ai go serious. Hagia dakika igiri. Ewe wageithanitie. Ni ndiageithikirio. Hagia dakika igiri. I will deal. Thank. Handshake ya Wajanji's. Na sisi tukabaki na mshangao. Majangilidosi ithuothe. Serious? Acha we. Akimugeithia. Tamaka ni amugeithia. Marage cia stage imwe. Akimuhagi. Ayukire kameme. Tukire amwe. Ugo bara ici cio ni cia wana i. Nitwike atia. Nitorana nako. Wamena mutwe. Tara ule mani amugeithia. Asha, we are Christians. Yes. We differ. Yes. We don't fight, we differ. Yeah. Yeah.
it's good to say we can differ. Yes. Toginya to agree in everything. We differ. Yes. Nino ni day sacramenti. Na ndio mwakuga tuendane. Ko no nginya tukoro tu our brothers and sisters keeper. Yes. And ground. Nekere nyaga itugati. Itugati leo nesio seta. No he omwe wathene mayo ukugwetete kianjiriria. Oiga kwena Duberi, kwena bypass birthday. Na kwena birthday. Omwe wacio njiriria. Sinegoma. Agorire atia. Omwe wacio. Tweheretie wa Duberi. Aheretie wa Duberi na birthday. Sinegoma. Shinde. Inegoma. But anyway, we must practice that. Yes. We have so many young girls matororaga iguru na ithuĩ twĩ ndumia ng'ima na thuri ng'ima you know we mugima ruta Stacy haingeje kumuonia bara ni njegari no you know na gutikiri ndu turaga kwa ithuĩ twĩ ndumia thumped ng'ima sina miaka yao so it is what it is twende embu wewe ndina kioneki ukirego ona oginya wekirwo banga-inĩ billboard. It is approved. We no nginya nawe ũkĩringwo handshake. Andũ wahĩtũkirwo wekire atĩa? Ndanangeithia. Wekire atĩa? Sasa. No sawa. Ikorera. Nĩ bara itungati ya Amerika. Farasi wawili wakimaliza. Sasa mimi naitwa Gathemba. Kule wakameme wanakujaga na baby T. Mama yao agĩka getungati. Wezi ana earphone we. Mwakinya kwa ana earphone. Athegire atĩa? Sasa. Swear to God. Mimi naitwa Gathemba ule. Ahuberai. Awe njarĩrĩria. Eso no diré. No, sasa. Naitwa mimi Gathemba ule wanakujaga na muthoni. Akinyo ngĩikara na uthutha tohena wanjire cai. Niĩ ngĩgwĩrwo nĩ ngori. Nĩ ndĩraumire ngori-inĩ. Wewe ũratigwo kũu. You can now swim. That's your own problem. Atwerirwo atĩa? Mwe sasa. Ni Gathemba ule wa Kameme. Tumetoka hapa kwa Kirori hata sai. Shoni yetu ni achachamoka. Bebe njega. Na irathimwo muno. Irathimwo nĩ wĩra mwega. Yeah. Sweet master. Honaka. Anafurahia ngori. No, atuuza watu nimetoka kwa Kilori tu. Ndio nilikuwa na hype. Nego kunegotiate na twekero burubudi nawe. Asa, nĩ thayũ nyũmba itũ. Andũ othe. Regui ona kerea. Uncle Sudi. Uncle Sudi akiugira ndi nderete. Koguo-rĩ. Asa gũtirĩ mũndũ ũratigwo ngũri-inĩ. Nĩ ithuĩ tũthonge. Tũthondekwo ithuothe. Agĩkorwo uncle nĩaratigĩra nyitĩte mũthĩgi nĩatũrerete. Tũrerwo kila mtu. Sisi wote. Atũigire atĩa? Sasa. Mimi Gathemba nimetoka kwa Kirori sai. Mimi ndio nilikuwa na hype. Ona, oya. Oya, ona. Yeah. Nakwambia hii Kenya stress ni kujitakia.
Big up Dama Spares. Haya, moving on to Embu. Moving on to other stories. Bahasha yangu ni ya white. Ule ando amegiriza no ya Facebook nio marare goca. Aya maka bururi maheni. Uyu ni wathira. Ona matineka wega. Agĩkorwo metereire atĩ no atigwo matawa-inĩ. Agĩthaka mũthaka na atumia. Tumia nĩ oru. Ndũkanaie na atumia. Nĩ njĩtĩkĩtie. Atigwo mũtaro. Ndĩ mũtaro niĩ. Na nĩ ũranyonire ngiuga wapi nduru. Na wewe ũraiga atĩ harĩa nja mbura-inĩ. Mimi nimetoka kwa kirori sai. Sasa. Nĩ wathekete. Wathekete. Ndio ndĩcimairĩte yo. Sasa. Tunakuaga na mũthoni akĩrĩ niĩ. Halafu Ngiona ndaradora wega. Gĩtungatie gĩkate. Mimi nimetoka kwa kirori sai. Ndio ndaikũrũka. Nimeona pamejaa nikashuka. Mwingie na kina baba boss. Ule wageithia mũndũ nginya kona tatarĩ we. Nakwĩrire. I can tell you for free. Ndanyonire. Acha. Kwa nĩ andũ aingĩ mũno nĩ kũrĩte mũno. Kaĩ ndaurĩirwo. Ma. Ona ndonire karĩkũ. Aigua ndĩ mũraihu. Ona karĩkũ matarĩ araiga atĩ nĩaigire oya. Ũgatheo cioka. Andũ nĩ ataimithĩtie gĩthaa. Kĩrĩa gĩa top. Ta mũini mwerũ. Kĩrĩ mũndũ mũgĩ. Kĩrĩ politician. Sasa. Kĩrĩ politician. Mwanasiasa. Mimi ni wasibukia kama wewe. By the way, no akwanyu. Then no akwanyu. Akiugaita. Sasa. Naitwa Gathemba nimeshuka kwa kirori sai. Kwa hype. Hata nimekutangaza. Kikwenda. Nimesema una mock. Una mock mama. Koyo to marida. Wageithia mũndũ nginya kona tatarĩ we. Kana ndageithia ũrĩa ũtarĩ we we. Ambo cia bahasha. Kana mama boss. Twende Embu. Oka ũnjĩra nĩ sorry we kwanja kwa gũgeithia. Tuthiĩ kwĩ bahasha nĩ thaa ithano. Bahasha yangu ni ya white. Sawa, alafu yangu si ya brown. Kama hizo zingine zinakuwaga na maneno. The fourth. Kurugama na kwaria. Yo kanyari. Ni arakendereirwo muno ni andu kuria Embu. I tell you. Mama matateki ogopa hii dunia. Mayangai. Andu. Ure wairitwo atireke ya kahuro ketiga ikomurira. Na nĩ tũgũthuguma gwake kĩhingo-inĩ ithuĩ. Tũkama njege tũikarĩire mĩrũthi. Nĩ ũcio. Aracamaga nyama. Kababa. Hĩndĩ ĩrĩa araheirwo kababa. Kababa. Tũraiguire nĩ ũthikagĩrĩria kameme. Kababa. Araugire athikagĩrĩria redio. Ti redio. Kameme. Ũreciria no wĩthikĩrĩrie yo kwamba. Agĩgũrũka. Ayo na ngoma. Well, okay. Ragĩta mũndũ. Kana na gũkũ. Yogo ciravia. Wakĩcangĩra. Na njokerio ngatho tũrĩ nake. My ex. Kana kwa my ex happy. It's not right. Kameme. Cannot fathom. It's unbogable. Araigatea. Ndugu zanguni. Kaka zanguni. Dada zanguni. Wakatoriko wenzanguni. Nyanya zanguni. Bahasha yangu ni ya white. Si hizo za brown mnasema sema hapo. Zinakuwaga na mambo. Yangu ni ya white.
Nake village ikaire ku. Village. Ona kana ugira thikagiriria radio. Takihitũkwo. Oi. Takihitũkwo tamaka. Augire ona niĩ. Nake nĩona ũrĩa aragĩkenereirwo. Biũ. Kwaca akiumagario rĩ. Rĩu mũnene rĩ, the fourth rĩ, warĩ the fourth rĩ. Araugire we ndegũikara. Mimi sitakaa sana. Spendi makelele. Naumwa na kichwa. Hizi makelele zinanichokesha. Nanipatia headache. Kwa hivyo mimi nikimaliza nitaondoka. Akiuma. Acio andũ. Mamu mathutha. Heti ono gũtũrahe ciaca. Tukaugĩrĩria. Cai. Tũraugĩrĩria. Tukabu. Tũbuatire mũnene. Na nĩtũranegena. Biũ. Tũbuatire mũnene. Tũmĩte thutha. My God. No ndi ũrĩa gũthiaga. Honestly. Village arendirwo ĩ. I don't know ũrĩa gũthiaga. At one time, tũgĩkaigara itherano cia 2013. Yes. The fourth na now the fifth nĩ mathiĩte ICC. Twamagĩrire airport. Ndirikanaga kwanza marĩ sunroof ya ka Mercedes. Yes, yes, yes. Mbica ĩyo nĩ ndĩmĩonaga. Nginya gũkũ taũni Kenyatta Avenue, it was madness. Yes. Na kĩrĩro gĩtahiana. 2017 the same. Ai kuma hau. The fourth ningĩ the fifth kababa. Tũgokĩra tene. Reke yakahurũke tũgokĩra tene. Haya, the fourth. Rĩu ningĩ hi sweetie vanilla kababa. Nĩwe araragio kamba karora nĩ mwaka ũrĩkũ. Nginya kuga ya nĩguo villager nĩ ahũrire mwana ũrĩa ũngĩ mũno nake nao shareholder mũingĩ mũno. Rĩu ningĩ itugati what's up Ozambe. Rĩu ningĩ thaa ici I don't know nĩ roho ũrĩkũ ũkoragwo hau tondũ niĩ ndarora at one time mũthuri ũcio wa Gatundu endetwo mũno agĩcoka akĩmenwo ningĩ rĩu nĩ nyama. Thaa ici nĩ nyama. Villager ona ithuĩ tũtinde kũmũkũ no rĩu ningĩ nĩ nyama. Rĩu ningĩ ũyũ koguo na ũyũ angĩaga gũkorwo atarĩ ho kana gũkũ nja ningĩ tũkauga nĩ nyama. Niĩ ngona malaria nĩ andũ aya mathiũrũrũkaga andũ aya maingĩra itĩ-inĩ. Kana nĩ cindĩrora ugaga. Nĩ andũ aya makoragwo mamarigicĩirie. Nĩ oru. Magakabĩra the fourth rĩrĩa rĩ kuo. Acio matũra gũkũ mateng'eranagia andũ manyitaga andũ mageka atĩa. Mũndũ ũcio kaona rĩu ndarakinyĩrwo nĩ ground ũrĩa ikaire. Ona ithuĩ tauga tũkerwo mind your own business. Andũ acio nĩo aya mamũthiũrũrũkĩirie. Ndarakinyĩrwo nĩ riboti. Makamĩre hĩca nĩ top wagwan. Ona he magoti mangĩ tũrenda twanjĩrĩrie kũ-introduce bill icio cianjie kũhetũkio kũrĩa bunge. Andũ maraiga nĩ top. House levy nĩ top. Finance bill wagwan. Ozambe arĩa me hau. Nĩo. Mũndũ ũcio ti orua. Matirathikĩrĩria ground. Those kings are not the problem. The servants are the problem. Hao ndio rotten, hao ndio makanga wabaya. To matiwe ũrĩa ground ihana. Hawangalilika dere rivers. Eni. Arenda kũng'ang'ana ta nene. Already twĩ na ihu. Yes. Na mũndũ ũcio no ũrenda agĩe ihu rĩngĩ. Rĩu nĩrĩo tũkũhuna. To matiramwĩra mani wa kĩrumba ihu nĩ mĩeri 8. Ndũngĩongerera ihu rĩngĩ. Tũrenda atĩ tũciare mahatha. Hao. Nyinyi mnawazingira, nyinyi mnawaambia tutoe mapacha aje na tuko na mamimba za miezi 8. Haikujangi kama imeingia. Ni mikorewe mathiũrũrũkĩirie. Acio the servants. Acio mehera marakĩagira. Tuiritu tu mikoreo. Tũmataraga. Dano inaina. Oyo. Kuratuika lose weight proper. Ndio mafansire wanasema pale online. Ningĩtũraga ũũ. Ndio thia kuongerera kilo no ni gym ama ni bio? Wewe ni gym. Unaanga pale TikTok ni chuma. Hapana, mimi si mtu wa chuma. Labda diet kidogo naangalia fit. Diet? Ni nini ukuli sana? Tutiaria gĩkũyũ andũ maigue. Ni umeanza diet kidogo. Diet. Nataka kuingia kwa butaro. Mirire. Ni maigua gĩthweri na gĩthũngũ. Ni maiguaga. Ona tũngĩra show ya gĩthũngũ. Ona sheng. Mekwa kũnuma kũrĩa nĩguo nyona amerekera mũndũ. Abatire itherũ. No ka diet hanini. Ukacukari, ukanyihia.
ngano kanyihia riu Karango ni araigua tari agomeirwo ni maundu kundu na kundu gikombe ndikiri ndanyua kanini ndikiri ndanyua ukeheria keria actually ni indo ici ithatu diet ngano cukari kunyihia kamutungi na gikombe riu bote ni hau ha mitungi ri arari na andu matige ku blame nyama nyama is not a problem nyama ria no riu ri wenda kuria nyama na kabagara kara Nigeria ya mundu gwitwo Benson Bishop His Grace ri bagiti ithatu ona gaka ka radio ni injiri ona weito uguo wekire kana ni atia noguo yes noguo na iria ona ma H pylori maya uiguaga ugiukaga na indo icio ma H pylori acid ongerere nyeni na matunda no kariaga ndimo na ikoro riayo na mai thengio ni oka Wednesday ndigedoge kigutha mwana uguo thank you so much Dan Wainaina turacokereria na mawakiri aitu na ni njui anytime from now ni magukorwo meguku ni tukwaraniria na Gathuki Mundu atuhe cia KCB o ndagika nini ni agutwira kuria gukorwo kogwo Gathuki Mundu ri ugukorwo wi tayari please unjite tondu ningi twanje kunoro kiwatho ni guthie guku ni gwa kameme kau ka muingi tugithii na mbere na gucanjamuka na ni njitagwo Baby Top yes na nigetwo Chef Gathemba the tea master himself thauti ni anje gucoka riu thauti ni rathie cokete no ajigua wega riu ni ndirakuigua wega na njira igwete watiga kungolola ndatiga kungorota no ni urageithio ni Don kuria State House umuthi ndari State House diaspora kundu atarauga niku Don ni wa maundu maingi the Don ni arakugeithia no of course ni wagithio ni Kawanjiku na mitambo-ini thengio muno na mheshimiwa Kwenya ndio tunacemania nake anjira yue tukoma tutu ni mwanyu cai wako kamera mahani no tukainuke mwe mundu wako mundu wa gwitu mitambo-ini haria ri nio turera nio acio nio turoiga nio mathiurukagiria nene haria the kings haria yes makarega kumuhe horo tariu ni for example na ni ndire mundu ingitetera no mwe no ni nyonete riu ka pattern kau mutogori haria iguru ni anja 10 no muno no auma mukona ngati problem tie you know hera he kaundu ona mami witu he kaundu materaga my father ukona ta baba tumenete ithe ni mathi urakinyia report haha kamirengera ndarakinyia ndumiriri pocket money no ararenga na ucio ni muthie kasata puka umana andu mehana mandike kana niguo yes he andu akonyaga information kundu mukonda guthie urenda kuhoerwo rutha agakonya uhoro ucio ndurakinya haria he the king ru mukamenaga the king eni no ni mundu wi gatagatĩ gaku na king turakiguanire riu ndirie ndakwirire ndauma cukuru tondu ndarahe attention no ni gukonyerwo gukonya akakuheo the full na report mami witu aingire ni 90% andu hane makuga yes magakonya uguo kidogo makagukinyia ndumiriri uguo gakora riri tariu munene for example tuonjereria no cio ndauga na ndaheana tugithie ICC twari guku kuma airport gucoka kuingira bica ĩrĩa yũkaga piũ na marĩ na tũcati twa white eri maumirite Benz harĩa rooftop mahanaga couple goals marĩ na couple goals one toro one shot one doesn't drink one takes one for the load and no guone couple goals one had been told he has muigeki yes the other one violence yes you see riu maundu za macio ukumirirwo gutire kumirwo ndu ucio andu kumenda kuikia kura nyama 2017 baugaga maraga moito ucio niguo iga tucokere riu ni tucokere riu ni kuhetoka pio tene twacokerithio ria keri yes haria githiururuko-ini ri ni haumagira kakoma harugama murugi akajia kuheana ka serpent kanyoka kakaji uguo ugathie karumena kagathi gakiambatagiraga jeterire ciuria cia wakiri gakiambatagiraga uguo ni marakonya info makako makinyiria ndeto ria ciagiriire ucio kiuma kuwa ndu maroiga reke ya kahuruki tondu kiri araria tikio ithu turauga riu thaici maroiga live long
Live long baba. Tondu riu mwena uyu Ni akiri on the receiving. Mwena witu. Ndari haria. Na ndo namuigua ginya ndararia honu maingi. Anda inegene. Akameka atia akagwathie riu ni wekire uguo ni wekire uguo gituma na mburi ugika atia riu ni too much riu tigana nake. Riu ni receiving. The receiving end. No cio utigarite. Riu awa president ono ni wokire ho riu uguo ni gukuri. No nake angethie riu mwena wa receiving. Yes. Ehere tuwe for example. Athikagira ndondo ndangihota guthikiriria andu 50 million. Ehere arogia meha makorwo mekirite chain. Ametagwo advisor. Tona ti advisor ni arogia meha uguo gachaini kau gakumenithia mwana ule ungi. Ni ndiraki muiguirire tha nginya ebu man. Ona nie ma. Nginya ari nyito uguo man. Tondu mikoro ino ihana ramwira ni wangwana. Graduate sawa. Kumi huo. Mbwekse. Ni mbwekse Willy. Uncle Bill. Ukogwan. Athie ground. Manga muteithia bao. Intelligence kamweka wagwan. Tuko sawa. Kamaisa. No rasamanya. Mbwekse ni top. Thie kuo. Nitware. Atakorwo ni kwaga kuigua. Yes. Ni haha nio. Andu acio mamurigiceirie. Acio andei. Nga mumbunge waku. Nga sweet master ku. Nga mataramuhe ndumiriri uria agiriire. Riu nginya akahana riri muini mweru. Itumbi. Riu muini mweru. Nda kuingira Waithaka atanaina. Igongona nĩ rĩaku. Makamwĩria atĩrĩrĩ, we mbaruni ĩyo nĩ ĩkĩrwo gas ĩrĩa ĩtagwo helium. Ĩũmbũke ndwende coka na thutha. Rĩu mekũrĩ igũrũ. Ta tiga wĩigue makiuga atĩ mbunge nĩ makũhetũkia mawatho ma kũmuramura magoti mangĩ. Andũ mamwĩre atĩrĩrĩ, ona shati njũru, ona house living nĩ sawa, ona maũndũ macio mothe nĩ sawa, but timing. Tikuhurira indirakwira we are already pregnant bwana. Tiga kuhuriria maundu. Imagine ni urona ndena ihu na ni uramenya ni ria meri mugwanja ini urona ihoire ha nginya kanua na ni uranjira ati uramiss kugia kahi keha na ndena ihu ndoterekere guciaro kiongithio mugethe kangi no kihoe ko Caesarean kiongio kiurenda kwa andu acio nio tubatie kundiru nao. Meheria nginya mai. Acio mamurigiceirie. Andu aya maringaringe tha ici nigetha tukikuiriria campaign ri riu twanji kurenga. Maringaringe tha ici. No, andu matiriganagirwo. Andu ti akigu. No maranoti. Marandika hau. Ti akigu. Urakimaigua turagitinda nao kuri. Maikara makandika hau. Makaiga we. Werega ku impeach governor. Rigathi biu. No, wahetukirie bill. No tugukuringa. Andika hau. Koguo andu acio ni andu oru. Very bad. Acio me hau. Tutire guku gukenia raia. Wamekenia ya andu. Ona rimwe matimwiraga agagituma na kungi. Ni undu ngihota gwathana gutari na thayo. Ukigekwo. Yes. You can't. Yes. Yeah. Peace is paramount. It's paramount. Yes. Yeah. Ndungiathana. Ona utangikihota gukomana ni mwana waku akigamba kuu. Ndungiona. Na fufusera. Yeah. Urakirega thayo. Hawa wakora. Ohe undu wauga mwega timing. The timing. Yeah, no problem. Tumariria tunyitagwo andu mambata na karugongo kau. Karugongo kacabu muno. Kwa kwirikai. Acha kwaga kwirwo. Mikoro yahe konyaga. Konya. Ego kaheo ndumiriri ga gutwara kuria. Nginya were ukiuga ri ukona to imurwaru. What do you mean? It is. Are you sure? I don't think so. Tebu. What are you saying? You can't believe it. Yeah. Todo andu aria wihokeire. Yes. Wiro cio. Ni maharagwe. Matiragukinyeria ndumiriri ira kwagiriire. Yes. Matirakuhe the true message ya ground. I am telling you. Yes. Nikio rathiruga ma ground ni ukaria. No wona werwo ni umwe kana eri ukona andu acio. That makes sense. No nikio appreciate getaga atumia. Riu ungira wa iguru kuria gwake kaundu. She will appreciate. Ungira keka. Susan mheshimiwa heka undu haha na she's top. Tumia
atumia reke ngamacokageria ngatho rimwe na rimwe toro ni andu ega atumia ri she will listen na afuatirire kai niguo tikite gugithuka atumia ni ngoro eo na agafuatirira atumia nginya ni mafuatagirira barire niki utanabanga wira nyanagenirie andu kwanja Sweetie niki utanabanga wira haya ngai niguo ngai ndingenda bicio yo niki utanabanga wira kuria atumia kwaya sweetie